at the expense ya gugithie kwa ruto ri uroria moragia rigathike mugwetaga niki tindaga ukimugweta niki agikorwo we durakimwenda ri ndugitigane nake we ni ndimuragia riri maheni muthuri mugima take muthuri wina mutumia muhunjia ndagirirwo ni kwaria maheni maheni ma kuhutia mutumia wene tagathoni tondi mutumia wene agathie mbere ya thuri akera thuri ati ndaheirwo milioni 50 ni makatero ma kahua tondu ni aiguaga uru tondu ni ndarutire wira wa kahua na succeed ajuragia ki ahenanagia niki ni aria okana karatathi haha TV ni no yanyu kana station ino yanyu akaruta wira ati gathoni na hiro 50 million ona ithu tondu ni onire ni succeed ni kahua ari na ni aremirwo ni kahua in fact reke ngwire horo wama Gachagua riri ari deputy president ithu ta Kiambu handu ha gututeithia wira wa kahua ni gutuharunja atuhurunjire na agituharagania na nigukwira ma na ni njaragia ma na Jesu agicoka ndagikena tuigire mutharafa-ini ni maheni ndireciria Gachagua no ugikorwo wa mbere kwamba mutharafa-ini ni undu wa maheni na ni muthuri mugima na ndagirwo ni kuhenanagira reke ngwira kiguo Gachagua deputy president ahurire wa matangi thimu akimwira akihinguria maitho arenda kuigwa Sasini ehinge Tropical ehinge Tropical ni kambuni ire yathiaga kahua ihari Ruiru akiuga ehingwo na Tropical na Sasini ihingwo twi hamwe na Thika Coffee Mill ihingwo coffee cio mill cicio ithatu ri ciandikite andũ igana Kiambu aingi ciari na kahua kandũ igana ciahingiririe kahua kuu kahua kagwito kwa Muthai kahingiririo Sasini kahua kari kaingi muno na nie nende nginya video nginya no guonie video da recordire thiete warehouse ya Sasini ngikora makonia hakuhe 6,000 bags cia kahua cia andũ a Muthai ikomete kuu for 3 months mundu ucio tuteithirie andu mafutuka na nigutuhurunja reke nyambe ndikie mundu ucio riria hingithia miro icio arutaga wira wa gwita ene miro akametia bia wina wira ucio ndina wira ucio I have the evidence ni athie igotine rucio ndimurutire evidence twi hamwe nginya hau na weke uthuthuria unjire kana ni ndaria ma kana Sasini ni ambire kihingwo magitumirwa andu metagwo auditors makinyarirwo ni thirikari for 3 months magitumirwa andu KRA 3 months amoragia kinani andu aitu Kiambu na mandikite arimi agithunguri mateithagia arimi agithunguri na arimi Kiambu riria mundu ekurugama gacoka koiga ati mutumia ucio twaturaga nake no riu atwikire mundu muru ona hindi akahua aheirwo 50 million okire nginya TV nino yanyu akiuga ati nginya ni ngurite tukuo tweru kuma ndaheo mbeca cia makatero makahua maheni magima muthuri mugima nie ni thurite maheni nie ndiaragia maheni na Gachagua thina wake ni maheni riu arathire kuria Kitui aroiga ati gathoni wa Mucomba na Ruto ni turaire 58 acres ndoka ha kumuria atiriri ni oi 58 acres icio cieko ena evidence ati ni tuyite kuga mundu ni ayite ri githe kiu tikigenyo